Thutha wa minista wa gĩthomo Professor George Mangoha kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a, mũrutwo wa mbere anyitĩte marks 435 na ũrĩa umĩte cukuru-inĩ wa mũthingi wa Emmanuel Primary Kangarĩ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwana wa mbere ena marks 435 na nĩ improvement kuma mwaka mũthiru, tondũ mwaka mũthiru mwana wa mbere arĩ na 431 na tũngĩrora this time irĩtu na anake mekĩte ũndũ ũmwe. Kũrũmĩrĩra maumĩrĩra maya, aciari, arutwo hamwe na arimũ nĩmaitĩkire gũkũngũĩra gũkũ Kamau Rick Warren Mbũrũ akiuga ndarĩ na ciugo cia gũtarĩria gĩkeno gĩake kuona maumĩrĩra maya nĩmahotete ngoro yake. Njĩtagwo Rick Warren Mbũrũ na nĩ niĩ ndatongoria mwaka ũyũ na marks 435. I would want to be a surgeon. Rick Warren augĩte kwĩhoka mwene Nyaga o ũndũ ũmwe na kwĩrutanĩria kũnene nĩkuo thiri ya maumĩrĩra mega. Thiri nĩ gũkorwo na kĩrĩa na hard work na gwĩtĩkia Ngai. Wĩna icio nũgũtongoria. Kũringana na mwarimũ mũnene cukuru-inĩ ũyũ, augĩte ciana 25 gatagatĩ ka arutwo 83 nĩo mahotete kũhutia karũrigi ka marks 400, gũkũ akiuga cukuru ũyũ na ũrĩa ũrĩ rungu wa kanitha wa Catholic rungu wa mũthikabu mũnene Maria Wainaina rita rĩrĩ nĩ wĩkĩte wega ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Arĩa makinyĩte 400 nĩ ciana 25 out of 43. Tondũ gũkorwo na mini ya 400.98 nĩ mini ĩrĩ igũrũ mũno, na tũgakena cukuru witũ na arimũ arĩa marĩ kuo tondũ nĩ kuongerera marongereire kuma matokeo marĩa marĩ kuo mwaka ũcio ũngĩ na matokeo marĩa marĩ kuo ihinda rĩrĩ. Aciari nao matinatigwo thutha harĩ gũkenerera maumĩrĩra ma ciana ciao. By the way, it's funny atũire arirĩirie gũtuĩka namba ĩmwe Kenya kuma wa class 4, koguo ona mũthĩ uma na anxiety nene mũno, and I'm so happy tondũ ũrĩa uma namba ĩmwe Kenya amutigana marks 5 ndamwĩra kĩrathimo kĩu Ngai arakũhete nĩ kĩiganu. Mũciari wa Shemwa Mwea Kariuki anyita 426 marks KCPE ĩno ya 2019 na tũgakena mũno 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 nĩ ũrĩa Ngai amwĩkĩire tondũ ũhotani ũcio nĩ tũramenya umanĩte na kwĩ Ngai. Ũguo tũnyihĩte mũno, tũtirĩ na ciugo njiganu nĩ ũndũ wa Shem gũteithio na kũperform ta ũguo. Nakuo cukuru-inĩ wa mũthingi wa St Veronica mwena wa Gabati, aciari nao no maitĩkire gũkenerera maumĩrĩra ma mũrutwo wa mbere ũrĩa ũkũnyitĩte marks 409, gũkũ mwarimũ mũnene cukuru-inĩ ũyũ akiuga kũrĩ na ngũrani na mwaka mũhĩtũku. Marks ici ndiranyitire tondũ wa o gũikara o gũkũ, ndĩrathomaga ngekĩra kĩo mathomo-inĩ, na no nyende gũcokeria Ngai ngatho, arimũ na arutani arĩa mararĩ na ithuĩ tondũ nĩ maratũthomithagia wega. Na tũrarĩ na improvement last year, twarĩ na mini score ya 324 na mwaka ũyũ twĩna 332. Nao aciari nĩ makenereire ikinya rĩa kĩgeranio gĩkĩ kũrekererio tene, gũkũ makiuga nĩ magũkorwo na ihinda rĩiganu rĩa gũkorwo makĩharĩria. Ningĩ no tũcokerie thirikari ngatho tondũ kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ nĩ kĩroimire tene. Ithuĩ ta aciari nĩ tũkũhota kwĩharĩria mbere ya tũspendete mbeca na Christmas, nĩ tũkũhota kũharĩria ciana citũ wega. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.